Nĩ atwarithia a boda boda na ahũri biacara a ndũnyũ ya Mũkũyũ magĩteta igũrũ rĩgiĩ anake gũikagio ngono na kũnyarirwo nĩ maabitha a ceceni ya borithi mwena wa Mũrang'a. Ndũgamo gatagatĩ ka aikari aya na borithi yũkĩte thutha wa mwanake ũmwe ũĩkaine ta John Thiong'o kũhũrwo mbara ya ndũndio nĩ maabitha a borithi na macũngĩrĩro makĩmuna guoko hĩndĩ ĩrĩa mamũikagia ngono. Hĩndĩ makũhingĩrĩria nĩ ũkoragwo rĩngĩ nĩ ũkagwa ta rĩngĩ uma speed wagwa ũkagena rĩngĩ na damage rĩngĩ nĩ ũkorwo waringo nĩ rami nĩ ũkũumia na marĩkia kuona nĩ waumia matiganaga nawe na magathiĩ. Kũringana na Thiong'o acemanirie na maabitha aya a borithi akiuma kĩrabu kĩmwe o gũkũ Mũkũyũ na rĩrĩa mathire kũmũikia ngono rĩ akĩgũithia cabi cia nduthi yake no rĩrĩa ainamĩrĩire gũcioya nĩguo atũngirio haro ĩno. Ngĩinamĩrĩra kuoya ndarũkirwo na thimbo makĩhũra thimbo nyingĩ mũno thimbo ĩno ndaunirwo guoko gũkũ ndaunĩkire ngĩgita ndikagũthwo mũtwe haha ndarĩ mũgũthe-inĩ ũrũ rĩrĩ ti rĩega ndarĩ mũgũthe thimbo makĩhũrĩra haha thĩ mwana ndambia gũita thakame rĩ makĩnjoya makĩnjikia ngari. Nĩ atarĩirio ũrĩa atwarirwo thero na kũrokio thibitarĩ gwakĩa thutha ũcio akĩrekererio ona atagũtwarwo igoti-inĩ. Ndathi ndathondekithio ndacokio kũrĩa rĩ magĩta aciari makĩmetia ciringi 4,500 na makĩnyandĩkĩra hakarĩ thiti-inĩ ndaruta 2,000 icio ingĩ magĩtigwo nacio rĩu magĩcoka makĩndekereria haracagona gũtengerio ũkanyitwo ũgatwarwo borithi na ndũrĩ nginya mbeca cia kũruta kũrĩa igoti-inĩ bakoraga tũkoraga street-inĩ. Nĩ wĩra ũrutwo ũrĩa kwagĩrĩirwo anake atikũiya maiyaga mathiĩ kũrĩa meragwo wĩna bangi wĩna kĩrĩa kĩngĩ no tiguo kũrĩa andũ acio marutaga wĩra wao. Angĩ makoretwo magĩthagathagio nĩ borithi nĩ atumia na airĩtu arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ. Gũkũ MCA wa Township Jacinta Wangari Ng'ang'a agĩũkĩrĩra gĩko gĩkĩ na njĩra nene. No nyende cira ũcio ũtuĩke wa kũrũmĩrĩrwo angĩkorwo mwanake ũcio nĩma arĩ na mahĩtia athitangwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na akorwo ndarĩ na mahĩtia thigari icio cituĩke cia kuoerwo ikinya tondũ angĩkorwo thigari cirinyitaga anake a boda boda matarĩ mahĩtia mekĩte na gũkũ Mũkũyũ nĩ tũraigua ũhalifu ũrĩa wĩ gũkũ atumia na anake mararara makĩhũrwo na makĩnyitwo matiranyita andũ arĩa me ahalifu maranyita andũ arĩa mararuta wĩra. Hii ni kesi inachunguzwa na Directorate of Criminal Investigation Murang'a. Wasa hii nafikiri wanaendelea na uchunguzi. Mehĩtĩte atĩ wakorwo borithi arĩa magerire mwanake ũyũ ngero matikuoerwo ikinya nĩ makũrũrũngana nginya wabici-inĩ nene. Nĩ kĩrĩro kĩa aikari a taũni ĩno ya Mũkũyũ arĩa macakaĩte atĩ makoretwo makĩrihwo ta irebe rĩa kũrira rĩrĩa rĩothe megũikio ngono nĩ borithi gũkũ makĩhoya borithi arĩa maragera ngero ĩno moerwo ikinya. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Mũkũyũ Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.